Ohana ndarikana nyuma na ndumiriri ngwandikirwo teo riu twi no mwe waria maragia uria maundu mari gutari kugemereria gutari gwika atia na koguo riu itikira tutwarane nawe ikinya gwa ikinya wathie kure mwena wa Facebook tunengererie share iyo maundu makorwo mari sawa sawa, but in the meantime, good morning governor. Good morning Kiseja. Long time. Dona gani mali vya maga noni. Long time. Karibu sana. Mimi niko salama. Na mukenu muno ni undu wa gwikora guku rucini rwa muthe. Niguo. Na ngicokeria muthikiriria wa Muoroto FM ngatho. Tondu wa gwitikira gututhikiriria. Niguo. Tondu tiga niwe wi mwena uyu wa microphone tutingire haha. Uguo twina rita ria kumucokeria ngatho. Niguo. Ukinjitikirie ngeithia andu maigana ona. Yes. Tondu ndikwiriga. Kiriga andu aya. Najitie signature wise. Najagia na jesi ya nduthia kuria Limuru constituency hando ya Aruma. Niguo. Majitio ni jesi iria kuagira kuria Limuru town. Yajiria haria Reri Bata. Ethiete oguo Ndonyo, igathio oguo kuria Clean Chef, ikabata oro haria hegutoko banki nginya haria heguto Naivas. Na haria hadi yo. Right. Na jesi ingi nawe kuagira haria kwa mbira ndumageithie. Andu akuria gwitu thigio ndeia ni nyumite handu hetagwo Gatura itura ritu ritagwo Gatura gwitu ni nyunjiro wa cukuru witagwo Gatura Primary School. Na ujitikirie in a big way and in a special way appreciate gikundi kiratongorio ni muthuri murata wakwa witagwo Elda Kiongo Karanja kiretwo Adopt a Boy. Adopt a Boy. Mundu gwitwo Kiongo manyitanire na andu metagwo Kane, andu metagwo Dr. James na kada etagwo Professor Njuguna ni manyitanite makoiga ni mekugia na ihinda ria kuhe mwana wa kahii mwihoko. Tondu research iria tukite gwitu iroiga gicunji kia 50 ya imwana iria cie primary school ciumite micii ya single mothers. Right. Oguo ni iraraki kindu gitagwo maundu meri. Kimwe ikaraki kindu gitagwo father figure na igacoka ukoria moria na role model no makwira ni John Cena kana magakwira ni mundu wa nduthi na hau. So ni moete ikinya ria guingira cukuru kuria gwitu ndeia kwariria mwana wa kahii na kumuhe mwihoko na kumuonia no akona role model. Tondu ugithiete kundu ta thukuru itagwo Kiriri mwana ati role model wa mwana kiro cina makara role model. So I appreciate Elda Kiongo and the group yodo wa kunyitana kwariria mwana wa kahii na ndira hope uyu ni uhoro ngithii unyite gitaro giothe kia Mount Kenya tondu twina thina generation kise jokorera twana twaku wega no andu aria twana turia mara interact natuo tutihotete gukorwo tureretwo na njira iria njega. Uguo na warera waku wega umenye utangiaga gwiciria mwana wa mundu ucio ungi ona mwana waku ari ugwati. Uguo na kesho ni mareka kindu kiega and I praise them. Otherwise de mukenu rucini rwa muthe. Thank you. Ndu wa gukinya guku kwa Muoroto na ndatumwo ngeithi ni muthuri witagwo Surveyor Kigathi. Na Surveyor Kigathi ni atwikire customer guku na rucio mweri 10 ajira mbaru cia mburi iria cia Maathai tuko hapo sie hau kuria gugwitwo Valley View phase 2 kuria ndeia makutano kabisa. Oke Kiseja nigetha wone ndeia ni kuri ng'undu na wahota wikuire ng'undu na kuria tugakorwo ithuĩ tukithia rwimbo na Kizangira mwenyewe Mike Hejo will be the MC kabisa. Wakorwo na wa muthungu kuria na wakorwo kuria na kamundu igua getagwo DJ Staba kaiga ati Staba ni mwaki. Otherwise kuria tukuria Valley View phase 2. Thank you. Kuria gwitu ndeia aria marakigua kayo gaka mundu no oke ungienda ukorwo ndui direction uhure Muoroto FM tunakudirect guku ni tugakorwo kuo kabisa. Tunyitite ugeni kuria ni mundu gwitwo Surveyor Kigathi na Hot Step Holdings Limited na wakeri na icio tuthie tweherete ho. Congratulations. Congratulations. Ujitikiria na njira ya mwanya muno niguo njokerie mugathe mutongoria wa bururi ngatho ni tondu wa gukihe wira wa gukorwo ndikiri director thiini wa parastatal ya thirikari itagwo Kotda itagwo Konza Technopolis
Development Authority. Iyo ndiraga naki nigu he mundu aigua Konza akamenya Konza ni araigua Konza Technopolis Development Authority. Right. Nĩ mũkũmenya hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ athondekaga Vision 2010 ĩtĩkĩrĩa Vision 2030 kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩkĩrirwo thĩinĩ wa Vision 2030 nĩ kũ-develop a technology city kana city ĩgwakwo ĩna technology, na technology nĩ maũndũ marĩa ma computer ma kisasa. Kuma gũkorwo matawa ma kĩndũ gĩgwĩtwo city ĩyo nĩ computerized, ũhoro wa ũthambia wa kĩrĩa wa ũkui wa maĩ ma gĩko na maĩ ma kũnyua nĩ kĩndũ computerized. Atĩ ũmũthĩ ũyũ maĩ marĩa wakorwo nĩ ũgũikara Konza, maĩ marĩa ũrĩthambagia namo indo makuagwo na macini magacokio kĩganda, magathambio makahũthĩrwo gũitĩrĩria nyeki ya kũu maĩ na gũkũria mĩtĩ ya kũu maĩ. Kũndũ kũu ũgakora nĩ gũthondeketwo kwĩna substation ya thitima ya kuoya wiki. Kũndũ kũu ũgakora guothe nĩ gwĩkĩrĩtwo rami. Kũndũ kũu kwĩna nyamũ ciĩtagwo walkways kana kũrĩa andũ mabatiĩ kũgera. Twĩna kũndũ gũ-providĩtwo kwa nyamũ iria ciĩtagwo subway andũ macionagĩra rũraya nĩ igũkorwo igĩkĩrwo kũndũ kũu. Twĩna gũthondeketwo kwĩna thukuru, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna kũndũ gwĩtagwo light industries, kwĩna iganda nene, kwĩna ma-university, kwĩna nyũmba cia gũikara. Nĩ city, Konza nĩ city ĩtindĩtie na maũndũ mayo mothe. Nĩ providĩirwo kũndũ gwa gũthakĩrwo, kĩharo, ĩga-providerwo kũrĩa andũ arĩa Kristiano magũthiĩ gũthondeka makanitha, kũrĩa andũ arĩa Aithĩramu magwĩkĩra mĩthigiti yao. Nĩ city ĩthondeketwo ĩtindĩtie. And it has 24 hours economy. 24 economy na nĩ city ĩratwarithio gĩ-computer. Ndĩrakwĩra kũu nginya drainage iria ciĩ kũu Kiseja waingĩra rungu ũkũgera o kũu ũguo ũtegũtinda ũkĩinamĩrĩra, tondũ nĩ city ĩthondeketwo yonete mĩaka 200 kuma ũmũthĩ atĩ no ĩgagĩkorwo ĩ viable. Ũmũthĩ ũyũ itũra ritũ rĩ haha thutha witũ nawe rĩtagwo Rwaka. It's a disaster waiting to happen. Tondũ Rwaka tondũ wamĩona ũguo ndĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa waste management ya Rwaka ndĩrĩ ho. As in nĩ ũrakora tũtirĩ na ũhoro wa gũte gĩko, andũ othe nĩ maihũrithie septic na kĩ. Rĩu maũndũ mau nĩmo tũroiga no nginya twake city ya kuonania model way ya gũthondeka mataũni maitũ na kũmatindĩka ũrĩa mabatiĩ gũkorwo matindĩkĩtwo. So therefore ũcio wĩra nĩguo ndakĩheirwo nĩ His Excellency the President gũkorwo ndĩkĩrĩ director kũu Konza nĩgetha tũtindĩkithie. Na in a special way you allow me to appreciate ambunge erĩ arĩa magĩtũtire gũtindĩka ndeto ĩyo nginya ĩgĩkinyanĩra. Mũmbunge ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa ũrĩa no majority leader wa National Assembly, na mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nĩwe chairman wa Budget Committee in the National Assembly. Nĩ athuri arata akwa na nĩ marutire wĩra mũnene mũno kuona atĩ ndeto ĩyo nĩ yakinyanĩra. Na ndũhetwo na njĩra ya mahĩtia tondũ nĩ njũĩ wĩ mwanake mũnini, wĩ mchapakazi, ũkuĩte mbica ya mamirioni ma mbeũ njĩthĩ ũtuĩke kĩonereria kĩega. Thank you. Rĩu tũingĩre maũndũ-inĩ rĩu megemainie na bũrũri tondũ nake Mũgĩkũyũ ugaga rĩgũte nguo rĩtigithĩkaga, na ũngĩona handũ hena ndogo hena mwaki. Ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga kuna kitu kipya hapa. Nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩkauga falling apart nĩ kĩũria roria. Mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo haha nĩ ya Deputy President na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gatagatĩ ka atongoria aya erĩ? Mĩario ĩgemainie na shareholding ngwĩciria nĩ ĩmwe ya marĩa marehete thigithigi na njĩra nene mũno makĩria, na no wega twarie wa mũru ũgacirwo ta wa mũru, wa mwega ũgacirwo. Wa mbere ngwĩre mĩario ĩno ya shareholding bwana Kiseja yanjĩtie, it was a joke. Yatwarithĩtio tarĩ ũrĩa twĩraga nĩ kũringana itherũ. Yaragio kwĩgemanĩrĩra na kuga atĩrĩrĩ, na ndĩarĩ ũhoro wa maendeleo. I would agree politicians nĩ mablowĩte that issue out of proportion. Nonetheless, ciugo cianagwetwo nĩ ikoragwo na hinya mũingĩ mũno ciagwetwo, na mĩario nĩ yathire kiuma itherũ-inĩ na ĩgĩthiĩ rĩrĩa mũtongoria mũnini wa bũrũri amĩgwetire merĩ matatũ, ĩgĩtiga rĩu kũhana ta yatuĩka itherũ,
Nĩkĩoneka hihi kaĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩ serious kũrehe kĩrĩa twatũraga tugaga majimbo. Na andũ arĩa matacupportĩte thirikari ya Kenya Kwanza magĩtake advantage ya ũhoro ũcio. Na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mũritũ mũno tondũ ona waziri a thirikari moima gũkũ mathiĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya Kenya, mĩario ndĩagaga gũcokerwo nĩ atongoria kũu. Na therefore, wĩ ta mũtongoria rĩrĩa mĩario ya share wathiĩ wĩ minister watũmwo kũndũ ta Nyanza, na wathiĩ gũtwara maendeleo na mĩario ya kĩndũ gĩgwĩtwo shareholding yagwetwo nĩ atongoria kũu, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ tiga ũrũgame ũaccue andũ acio atĩ thĩinĩ wa Kenya mũrĩhi wothe wa igoti nĩ shareholder thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, because nĩngwĩraga na nĩngũgũcokerera, thirikari yonaga mbeca ciayo maita matatũ. Thirikari yonaga mbeca ciayo na kĩndũ gĩgwĩtwo kuoya igoti kuma kũrĩ Akenya nĩgetha ĩhote gwĩka maendeleo. Number 2, thirikari nĩyonaga mbeca kũhetũkĩra gũkomba, ngombo iria cikombagwo cigakĩrĩhwo na njoherera. Na wa gatatũ, thirikari nĩyonaga mbia na kũheo nĩ arata ayo kana thirikari iria me ũrata nacio cia mabũrũri mangĩ. Na therefore, hĩndĩ ĩrĩa Mũkenya wothe wa Nyanza wathurĩire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kũrĩa ODM, kana wa Limuru wathurĩte William Ruto ta niĩ, nĩtũrĩhaga igoti ithuothe. Na kĩrĩa gĩtũigananagia thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũrĩhi wa igoti, bwana Kisebia. Tondũ wagũra mũtu nĩ warĩha kĩndũ gĩtagwo VAT, wagũra kĩrĩa kĩngĩ nĩ warĩha VAT, warĩhwo mũcara nĩ warengwo kĩndũ gĩtagwo pay, wendia mũgũnda nĩ warengwo kĩndũ gĩtagwo stamp duty. Ũguo handũ hothe Mũkenya ararutĩra biacara kana arathondeka ciringi ciake ithano, nĩ kuga nĩ arĩhaga igoti Kisebia. Na therefore, niĩ nĩ ndĩronire kaũndũ kau nĩ twakoyaga na ũritũ na no hũthũ mũno twĩ gũkũ Mount Kenya na tuoka gũkũ kwa muoroto, bwana Kisebia. No nĩ ndĩragĩire na rita rĩa gũkorwo thiũrũrũkĩte kaunti 16 na Mheshimiwa Moses Kuria, ũrĩa nĩwe ũrarĩ cabinet minister wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũigithia na ũhoro wa ũhũri wa biacara na ũhoro wa iganda. Na nĩtũrakoretwo tũkĩhingũra nyamũ iria wonete tũkĩhingũra ciĩtagwo County Aggregation and Industrial Park. Na thĩinĩ wa kaunti 16 iria tũrathire mũndũ gwĩtwo Kisebia, hihi nĩ kaunti 4 cingĩrwo nĩ stronghold ya UDA out of 16, 12 nĩ iria ciaikĩirie kura mũno mũno mũgathe Raila Odinga na kũrĩa Nyanza na kũrĩa Western na kũrĩa Gusii nĩtũthiĩte mũno na cigũithi kũrĩa Mombatha. Na mũndũ gwĩtwo Kisebia, andũ acio marũgama makoiga nĩ maraheo ubaguzi na marerwo ti shareholder. Na therefore, the Honorable Moses Kuria ndarĩ na alternative than to assure them atĩ ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo shareholder ti policy ya thirikari ya UDA na ti government written and adopted policy. Ĩno yarĩ mawoni ma mũndũ ũmwe na matioigĩtwo kwa nia mbaya, moigagwo na ũhoro wa tarĩ itherũ. Na thirikari ya William Ruto na thirikari ya UDA na Kenya Kwanza ndĩkoretwo ĩna ubaguzi thĩinĩ wa development program ciayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. As we are talking, mũgathe William Ruto akoretwo kũrĩa Nyanza, nĩarĩ kũrĩa Wagatano, nĩarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Rucia, nĩarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Migori, nĩathiĩte Gĩthumo akahingũra maendeleo, nĩathiĩte kũndũ gũgwĩtwo kwa Gladys Wanga Homa Bay akahingũra kĩganda gĩa thamaki, nĩathiĩte kũrĩa Siaya akahingũra thibitarĩ, nĩararĩ gĩthomo kũrĩa gũgwĩtwo Awendo na aracemania na arĩmi a cukari a kũrĩa matwaraga cukari wao kĩganda kĩrĩa gĩtagwo Sony Sugar. Na mũtongoria wa bũrũri ta mweri ũgũthira, ningĩ nĩtwarĩ nake kũrĩa gũgwĩtwo Nyamira, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũrĩ onake kũndũ gũgwĩtwo Bungoma, tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kakamega, na tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Vihiga. No ahingũrire project mena magavana mau mothe Kisebia mathurĩtwo na kĩama kĩa ODM. But because the president and the government matirĩ na ubaguzi, na ngwĩre thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo mũkoragwo na inyuĩ na andĩki a mohoro,
nĩ atĩ andĩki a mohoro nao nĩ mendete harĩa mona wagiona kamweneni gacinga karenenia nĩ mũkoragwo na he kaũndũ kamũtindĩkaga mũkenda gũkahuhĩrĩria nĩgetha mũkaga na mũtinangagia tũmagathĩti mũgetha mabebe mũgoka mũkaigĩrĩra hau rĩu nĩgetha mũgathegeithia. I think tweheretie ũhoro wa mĩario ya deputy president, which for me I still treat it as a joke, but it was a joke taken too far, tondũ nĩ ndĩreciria mũgathe mũtongoria wa bũrũri nĩ ara make it very clear kũrĩa Western Kenya that thirikari yake ndĩrĩ handũ ĩrambagua as long as Mũkenya nĩ ararĩha kĩndũ gĩtagwo tax Kiseja. But then the honorable deputy president of the republic Rigathi Gachagua, who is also nĩ mũtongoria witũ wa Mount Kenya, tondũ tũngĩkĩrora atongoria arĩa twĩ nao, mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ harĩa gabere nĩ mũtongoria Rigathi wa Gachagua, nĩ arĩ na wĩra mũritũ, ena wĩra mũritũ wĩ mbere yake, tondũ the honors, mũthũngũ oigaga the honors are on him, kana gĩtĩo gĩothe nĩwe kĩigĩrĩirwo gĩa gũtongoria kũnyitithania kĩrĩma. Tondũ let me tell you, mũndũ gwĩtwo Kiseja ti ũhoro mũhũthũ na ti ũhoro wa gũthekwo, kuona atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo reshuffle ya mbere ya cabinet 70 kana 80% ya andũ arĩa mara-affectirwo nĩ reshuffle ĩyo nĩ a Mount Kenya. Ti ũhoro wa gũthekwo. Cabinet reshuffle ndĩkagwo nĩ tondũ ũrĩa gwĩkwega, ndĩkagwo nĩ tondũ ũrĩa gwĩkwega. Cabinet reshuffle maita maingĩ ĩkagwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo external pressure, nĩ gũkĩigua andũ ng'ania nĩ maraigua ta matangĩhota kũdiru na mũndũ ng'ania. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo internal politics, siasa cia haha, we ndũgũikara haha, ndũgũikara haha, na therefore hĩndĩ ĩrĩa wakora atĩ andũ arĩa marekwo cabinet reshuffle nĩ andũ a Mount Kenya, nĩ tũrabatara twĩcoke thutha wa hema tũranie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ũgũgĩkora mũndũ ũrĩa wacenjio kĩndũ gĩgwĩtwo ministry, Rebecca Miano nĩeherio atwarwo kũngĩ, Alice nĩeherio atwarwo kũngĩ, Zachary nĩeherio atwarwo kũngĩ, MK nĩeherio atwarwo kũngĩ, na maratwarwo ũguo haha, gũtirĩ mũndũ ũrateng'erio kũnene magatwarwo, tondũ andũ arĩa angĩ erĩ mara-affectirwo nĩ changes ici nĩ mũndũ ũgwĩtwo Malonza na mũndũ ũgwĩtwo Aisha Jumwa, na hihi mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi mena mũndũ ũgwĩtwo Mutua, Alfred Mutua. But the biggest number from one single community ĩrĩa ĩra-affect casualty ĩrĩa ingĩ mara-affectirwo nĩ andũ a Mount Kenya. Na nĩkĩo ndoiga the honorable deputy president has an opportunity and the honors are on him ya gũtongoria kũnyitana kwa rũrĩrĩ, nĩgetha twĩtane. Mũgĩkũyũ wa tene ndarĩ mũkĩgu rĩrĩa oigaga itu rĩtarĩ ndundu rĩringagwo na njũgũma ĩmwe. Nĩ hĩndĩ njega na nene Mount Kenya we are still shareholding, kana ũguo Rigathi akĩendaga gũtua ũhoro wa aragia ũhoro wa shareholder, tũrĩ ona stake. Niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa shareholder, nguga tũrĩ ona stake kana twĩ na itemi nene thĩinĩ wa ũtwarithia na ũthii wa na mbere wa thirikari ĩrĩa twĩ nayo. Na Mount Kenya ndũkariganĩrwo, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ na gĩtĩ kĩa majority leader kũrĩa bunge. Mount Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ na gĩtĩ kĩa budget kũrĩa gũgwĩtwo bunge. Mount Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtĩ kĩa committee ya finance committee tongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro. Mount Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ na gĩtĩ kĩa ũikarĩri wa CS wa mbeca thĩinĩ wa Kenya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikarĩire gĩtĩ kĩa ngirigaca. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikarĩire gĩtĩ kĩa mĩgũnda ĩrĩa ũĩ nĩ ngoro ya Mũgĩkũyũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩtwaraga maĩ. Ithuĩ no ithuĩ ona akorwo ti MK wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũhũri wa biacara, no Mũgĩkũyũ witũ gwĩtwo Rebecca Miano ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Ithuĩ no ithuĩ tũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri. Na kuona atĩ twĩna itĩ icio ciothe thĩinĩ wa ũtongoria wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na ya Mũgathe William Ruto, hena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma tũcoke thutha wa hema tũikare thĩ tũranie karũgendo gaka rĩ tũgũthiĩ atĩa, tondũ ũmenye Mũgĩkũyũ kuma tene nĩ arĩ thũ nyingĩ.
kuma tene nĩ atũrĩte thũ nyingĩ na kuona atĩ gĩcunjĩ hakuhĩ kĩa 60 kĩa ministry iria iterebaga ũthii wa na mbere wa bũrũri cinengeretwo atongoria a kuma rũthiomi rũrũ twaragia ti kaũndũ ga gũkuo ũguo na itherũ na ti kaũndũ gakoragwo gakenetie everybody na ti kaũndũ gakoragwo gagĩiyũkio nĩ mũndũ wothe tondũ William Ruto mathabu marĩa ekire nĩ arorire gĩkabũ gĩake akiona gĩkabũ gĩkĩ karaini karĩa goka kanjihũrĩirie wega nĩ gaka na akiuga torĩa nĩ ũkũririkana ngerekano yaheanirwo nĩ Jesũ ya gĩtonga kĩrĩa gĩathire gĩgĩtigĩra ngombo ciakĩo indo nĩgetha kĩonjorithagie ũmwe agĩthiĩ agĩthika akĩrega kuonjorithia ũngĩ akĩonjorithia 5 gwa 5 ithuĩ rĩrĩa twanengerirwo kĩndũ gĩgwĩtwo silver kana ciĩtagwo atĩa silver na Gĩkũyũ he ũndũ wĩtagwo hĩndĩ ĩrĩa twanengerirwo silver tũthiĩ tũkonjorithie na gũthiĩ gwethera Mheshimiwa William Ruto kũmũihũrĩria gĩkabũ ithuĩ tũtiakomire na tũtiathikire silver citũ twathire tũgĩtukana na tũkiungunya andũ na tũgĩtindĩka kanini na kanene tũgĩikĩria William Ruto nake William Ruto agĩka ũrĩa gĩtonga kĩu gĩacoka gĩekire etirie ũrĩa warĩ naĩ mwathikire ĩkĩnengerwo ũrĩa wanengeretwo ithano njori na nĩkĩo twahotire gũkorwo tũhetwo ministry icio twaheirwo nĩgetha na ithuĩ tũhote gũkĩrwo nĩ mwarutire wĩra wega na kũheo ministry nĩ kĩndũ kĩmwe Kiseja kũdeliver nĩ kĩndũ kĩngĩ being given a ministry is one thing delivering is another na challenge rĩu wĩ hau na nĩho niĩ ndĩra challenge my boss na his excellency the deputy president the honorable Rigathi Gachagua to take the man too seriously andũ aya othe kana nĩ MK tondũ nĩnjũĩ magathĩti kahinda kangĩ nĩndĩronete makĩenda gwĩkĩra njatũkano gatagatĩ ka the honorable Moses Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua I can assure you there is nothing of such but the honorable Gachagua being the deputy president and being the de facto leader wa Mount Kenya gĩtĩo kĩrĩkũ rĩwe gwĩta andũ aya othe amaikarie thĩ nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ ta mũingĩ wa Gĩkũyũ kuma haha rĩ tũkũgera nĩ mũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wa Mount Kenya ũhetwo wĩra thirikari ya William Ruto wĩna challenge and how can we tackle the challenge tondũ tũtingĩkĩheo maĩ mũndũ ũgwĩtwo Kiseja moke gwitũ kana tũheo mĩgũnda yũke gwitũ tũremwo nĩ gũteithia bũrũri na tũthiĩ na mbere gweterera atĩ ministry icio no tũgũikara nacio kana tũheo kĩrĩa kĩngĩ na therefore nĩ aratara kĩrĩa mũthũngũ etaga multi-sectoral approach mũndũ wĩtagwo kĩrĩa Kimani wa Ichung'wa atongoragia kũrĩa bunge mũthuri mwega mũno mũthuri wa bata no wa gũkũ gwitũ mũndũ ũgwĩtwo deputy president the number 2 in this republic na mũthuri wĩkinyĩte gĩciaca-inĩ no wa gũkũ gwitũ the honorable Moses Kuria a very workaholic person sometimes atũtwaraga kenda kwara atũtwaraga kenda kwa noti nginya mwakinya mũkorania ka mũndũ ũyũ nĩ akoragwo is he a human being or a superhuman being tondũ wiki ĩmwe nĩ tũrathiaga kaunti inya na mũthuri ũcio ndanogaga na ũrathiũrũka Kenya handũ yothe yarũma mũndũ ũcio gwĩtwo Moses Kuria no wa gũkũ gwitũ aya nĩ athuri moĩ kwĩyaria na kwarĩria rũrĩrĩ ũguo mangĩcokanĩrĩra ndundu maikare thĩ no mahote gwetha gacĩra karĩa ta rũrĩrĩ tũkũgera na tũkoimĩrĩra kũrĩa twĩciragia nĩkuo twendaga kumĩrĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno tondũ kwĩragwo itherũ nĩ mehia na ũkĩaria ũhoro wĩgĩmaine na kwambia atĩ kwĩrwo kwa shareholding yarĩ o mĩario tu ĩtarĩ ya kuoywo na ũritũ ũcio mũnene rĩarĩ itherũ na itherũ rĩrĩ no rĩo rĩarehe maũndũ matuĩka serious na niĩ agĩkorwo he ũndũ ũmwe rĩu ndĩraigua nĩ ũranginya handũ ngaigua ndirĩ mũkenu tondũ ona nĩ ndĩrĩ mwaria wa rũthiomi rũrũ na ndĩ Mũkenya na no ndĩruona rũrĩrĩ hena handũ haretwo rĩu inyuĩ mũhetwo wĩra mũretwo tũgege na mũratongoria tũgege na no mĩario ĩrarehwo ona itherũ na bloggers arĩa mararuta wĩra ũyũ no arĩa maragia rũthiomi rũrũ twerekeire ha reke ngwĩre na ngwĩre mũthenya ũmwe wa mĩthenya tondũ nĩ ũrĩkinya mũndũ nĩ arĩgera kĩrĩa ahandaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya tondũ let me tell you hĩndĩ the honorable George Saitoti oigire there comes a time when a nation is important than an individual na niĩ nĩ kwenda kwĩra
blogger na andũ acio marĩhagwo stipend na marĩhagwo mathumuni nĩgetha marumane na nĩ rũthiomi rũrũ twaragia. There comes a time when the community is important than an individual. Kana gũkaga ihinda rĩrĩa rũrĩrĩ rwĩna bata gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene, anake na airĩtu arĩa marumanaga na matindaga makĩandĩka magĩta Agĩkũyũ wenzao tũgege, nĩ andũ a gũkũ gwitũ maragia rũthiomi rũrũ rwitũ, na nĩ andũ twaragia nao, nĩ andũ tuonanaga na kũu tũkaria. No ũgathiĩ ũkanengerwo mbeca itangĩcenjia mũtũrĩre waku, ĩrĩa ĩtagwo mũgĩthũngũ oigaga hand to mouth, nĩgetha we ũtindage wĩra rũcinĩ wokĩra nĩ kũrumana, wokĩra nĩ kwaria ũũru. Ta reke ngwĩre, Mũgĩkũyũ wa tene mũndũ ũgwĩtwo Kissinger nĩ ũiguaga nĩ maragia ũhoro wa kũrũnga icũrĩ. Tene mangĩonire Kissinger ta ũrenda gũte beba, kana ta ũrenda kũhĩtia njĩra, kana ta ũrenda kũgera gacĩra karĩa ũtabatiĩ kũgera gacĩra, Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo na ngoro ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũrũnga icũrĩ, na gũkũrũnga na gwĩka kĩrĩa mũthũngũ etaga panel beating, ũkaringwo mwena ũyũ ũgacokio bara na ũkaringwo mwena ũyũ ũgacokia bara. No rĩu harĩa tũkinyĩte ta community, mũndũ ũgwĩtwo Kissinger, atĩ wakora Kissinger ta atarathiĩ ũrĩa gũbatiĩ, kana ta arora njĩra, handũ ha ũmwĩre ũmũcokie njĩra, rĩu mũtugo ũrĩa tũgĩte naguo nĩ Gĩkũyũ nĩ mũtugo ũtarĩ wa Mũgĩkũyũ wa kuganĩrĩria na wa kwananĩrĩra, no tondũ ũmenye Mũgĩkũyũ akiugĩte ndĩthũire mũmĩone ta mũmĩanĩrĩria. Wona tuona mahĩtia handũ ha tũcoke ta nyũmba itũ twĩrane, kĩrĩa tũreka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo selfish and individual interest, tũgoka tũkanjia kũgayania community. Ũmũthĩ ũyũ the other communities in the country na magathĩti-inĩ irona Gĩkũyũ kana irarora rũrĩrĩ rwitũ ta rũrĩrĩ rũgayũkanu. Wona twarũgama ta atongoria microphone-inĩ in different settings, either na niĩ ndiroiga kawe wa UDA kawe wako, ndiroiga Mũgĩkũyũ. Wona twarũgama microphone-inĩ ta ĩno ndĩnayo bwana Kissinger, handũ ha kũhũthĩra microphone kũnyitithania Mũgĩkũyũ, tũrahũthĩra kameme gaka kũharagania mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ. Na tũtingĩkorwo wĩra witũ nĩ gũkagĩra o rũcinĩ tũrĩ atongoria twathiĩ microphone-inĩ mathiko-inĩ na kũrĩa kũngĩ na mohiki na harambĩ na prize giving na kũrĩa kũngĩ, atĩ wĩra witũ no kũgayania rũrĩrĩ. Mau matunda tũrahanda Kissinger no tũkũmagetha, tũtecokanĩrĩra ta rũrĩrĩ, tũranie tũcoke harĩa Mũgĩkũyũ oigaga magomano-inĩ ma njĩra, na tũranie twetereire ikinya. Nĩ ndĩronire gũkĩrwo mũndũ gwĩtwo His Excellency the Deputy President atĩ nĩ aretha mũndũ gwĩtwo the Honorable Uhuru Kenyatta. That is the way to go. No kũrĩ andũ angĩ tondũ nĩ onaga 200 kana 300 ndangĩenda kũigua atĩ he handũ Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta magũikara thĩ. I should remind them that at one given time the Honorable Rigathĩ Gachagua arĩ personal assistant wa the 4th President of the Republic, mũndũ gwĩtwo the Honorable Uhuru Kenyatta. And if it comes to that, na ndiroigĩra ũguo kameme, kũngĩkinya atĩ gũikara thĩ na Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni na arĩa angĩ na arĩa tũikare thĩinĩ wa Mount Kenya twarie ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ, I'll give you a challenge we were given by the disease. Hĩndĩ ĩrĩa kũrambĩkĩtwo haro na ĩkoneka ta yagĩa haro nene ya former minister wa interior etagwo Fred Matiang'i, andũ a mũndũ gwĩtwo Mũgĩthii atongoretio nĩ waziri wa thirikari wa education wĩtagwo Machogu, nĩ mathire makiuga ũhoro wĩgiĩ andũ a kwao Gĩthii ũtiganwo naguo, akorwo Matiang'i kwĩ mahĩtia ekĩte metĩkĩrio ta rũrĩrĩ mathiĩ magacirĩre thutha wa hema. Na kuma mũthenya ũcio ndũrĩ waigua ndeto cia Fred Matiang'i ciarĩtio thĩinĩ wa mũingĩ rĩngĩ. That is the truth. Ũmũthĩ ũyũ na mũthenya wa ira kũrarĩ na mũcemanio mũnene mũno ikamba-inĩ, atongoria arĩa othe mathurĩtwo na kĩama kĩa Wiper, kĩa UDA, Jubilee, Independent, mategũthutũkania wa kĩama kĩrĩkũ. Ira mheshimiwa ũgwĩtwo Ndindi Nyoro na mheshimiwa Moses Kuria mararĩ function ya mũndũ ũtathurirwo kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthii, matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Machogu wa kũu. Atongoria arĩa othe mathurĩtwo Gĩthii, kana nĩ ODM kana nĩ UDA kana nĩ kĩama kĩrĩkũ kana nĩ kũ, mararĩ kũu kũnyitanĩra nĩgetha matwarithie agenda ya Mũgĩthii na mbere. Ithuĩ ta Kikuyu
kana ta andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ no mũhaka twĩte kamũcemanio tondũ tũtingĩtĩkĩra Kissinger atĩ indifferences cia gĩsiasa nĩ igũtuĩka indifferences cia mũndũ niĩ nani tondũ gwĩ Kissinger ũira wa ma nĩ atĩ akorwo we nĩwe itũra rĩakwa ta rĩu nĩ njugaga wega ndĩrĩ na andũ itũra tũtanyitanĩire ũhoro wa nũ tũgũthura na nĩwarũgamĩte yes tũrĩa tũtanyitanĩire no ũmũthĩ ũyũ ingĩgĩa na ka emergency mũtumia wĩtagwo Wamoni nĩ neighbor yakwa kana mũtumia ũngĩ wĩtagwo kũndũ kũngĩ gwĩtagwo kwa Njenga gwĩ thutha wakwa kana kwa mũthuri wĩtagwo ithe wa Nancy arĩa tũriganĩirie hau kana ona kwa mũthuri ũgwĩtwo Kang'ethe hau kana ona kwa mami Toto kũnene kana mũtumia wĩtagwo Wanjĩgia ingĩgĩa na thĩna andũ a mbere gwĩtĩka mbu nĩ acio mangĩnjĩtĩka mbu tondũ acio nĩo itũra rĩakwa na andũ acio ndĩmaheaga gĩtĩo tondũ tomorrow if I'm in trouble the first people to come to my rescue nĩ andũ acio itũra na therefore mũgĩkũyũ no mũhaka amenye na anyite thengia differences cia gĩsiasa ũngĩgĩa na thĩna mũndũ wa mbere gũka tu rescue nĩ neighbor ĩyo yaku ĩ hau mũgĩkũyũ mwenzako that is the first person that will come to rescue you na nĩwe ũgũka gũkũhatũra harĩa ũngĩkorwo wamũiria ũkinyĩrĩte mũndũ ũcio ũtũmaga ũrumane Nairobi akorwo kwendaga gũtwarwo emergency day health center mũcendo ũrĩa ũtendaga kuona ũcio nĩwe ũngĩhota gũka na ihenya na gũtware na therefore because of that reason ta mũgĩkũyũ we must come together and unite ĩrĩa ĩtagwo a unity of purpose tũtirera akorwo Kissinger nĩ wa kĩama kĩa mbũri tũtiramwĩra oime kĩama kĩa mbũri na akorwo mũcendo nĩ wa kĩama kĩa ng'ombe ndarerwo oime kĩa ng'ombe no arerwo atĩrĩrĩ thengia ya gũkorwo tũrĩ ciama different na ideologies citũ cia gĩsiasa nĩ different rĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũrĩ Agĩkũyũ na no mũhaka twarie wona gwakinya nĩ we draw the line when it comes to the issues affecting mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi mũgĩkũyũ nĩ mũhũri wa biacara mũgĩkũyũ nĩ endete gĩthomo maũndũ marĩa mothe marahutania na mangĩthirikani kana marehe ũgwati thĩinĩ wa mũikarĩre na ũndũire wa mũgĩkũyũ rĩ ũngĩkinya nĩ mekũhutia mũgĩkũyũ no mũhaka Kissinger wambe ũtigane na kĩama gĩaku kĩa mbũri na niĩ ndigane na kĩama gĩakwa kĩa ng'ombe twĩrane bottom line ithuĩ tũrĩ a Mount Kenya na haha rĩ andũ aya nĩ moka mũno rĩu ciakinya haha nĩ ciarega mĩtheko nĩ tũige kĩama thĩ tũige kĩama twambe tũrũĩre kĩndũ gĩtagwo interest ya mũgĩkũyũ nĩyo challenge ĩrĩa his excellency the deputy president we are putting on him he must unite the Kikuyus no mũhaka atũnyitithanie tondũ when we look at that pack he is ahead of everybody he is the second most powerful in this government na subsequently nĩwe mũndũ ũrĩa wĩna position ĩrĩa ya igũrũ mũno kuma thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya na therefore it goes without saying atĩ mũndũ ũcio gĩtĩo na challenge kũrĩ we gũtũnyitithania ta Mount Kenya and I have no doubt that if he embarks on this journey ena capacity ya gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ let me tell you tuthiĩte kĩndũ mwaka ũmwe na mĩeri ĩigana ũna na nĩ mwĩhoko witũ atĩ ona 2027 the duo of William Ruto and Rigathi Gachagua Ngai angĩenda na angĩtũikia na angĩtũtũria tũgacoka irabe-inĩ tũthure o andũ acio na therefore tũngĩkorwo Ngai nĩ egũtũhe kanya ga gũkorwo thĩinĩ wa wathani mĩaka ĩyo 10 na tũthiĩte mwaka ũmwe na nuthu hena itemi inene mũno rĩa mũgĩkũyũ thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto na itemi ritũ rĩkũiguĩka na rĩnyitwo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire tũngĩnyitana na tũgĩe na ũrũmwe hena mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ mũmbunge ũmwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩ njũĩ nĩ ũmĩbuatĩte gwakĩrĩkana ngeithi cia round the corner nĩ ũndũ wa kwahũkana waro igongona rĩrarĩ kũrĩa kĩharo kĩa Ruiru Stadium na nĩ kwarĩ na igongona rĩngĩ o weekend na rĩrarehe kawĩru keho kana kaũndũ karonekana wageria kũrora ũguo na ritho rĩa kũraihu mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga mũnene wa Mũcomba na atongoria wekĩrĩri hihi njĩra makinya marĩa tũrakinyũkia gũthiĩ na mbere marĩtumĩrĩria kũ tondũ twatigaria mĩaka ĩrĩ nĩ ya ũteti kana ũmwe na nuthu marĩtumĩrĩria kũ mũgĩkũyũ kĩrĩa gĩatũmĩte okĩre rũcinĩ kana ũcuga nĩ mũgĩkũyũ nĩ egũkorwo agunĩkĩte tondũ wageria kũrora thĩinĩ wa icigo ciothe Central no gũkũraria ũhoro wa siasa thĩna ũrĩa twĩnaguo Kissinger na ndakwĩra
nĩ thĩna wa kĩndũ gĩtagwo individual interest. Tondũ ta rĩu nĩ ũrĩagwo atongoria wa gweta, na ndikwenda gũcokera marĩtwa mao, no nĩ ũroria atĩrĩrĩ, na Rũirũ, haha Rũirũ nĩ hagĩte karũgano kau, na niĩ ndĩ mũira, andũ acio ũraigua atĩ matindaga magĩtana tũgege, ndĩ mũira tondũ andũ makĩgĩragwo na mbathi gwitũ, na ti rĩmwe kana merĩ, mũtongoria akamenya ene igongona rĩu ona matikoa mahĩtia. By the way, ene magongona mau ũrona gatutura acio mekĩte ya Sami Kei, Waithĩramu ararĩ na igongona ira ciothe, gũtirĩ mũndũ wĩna mahĩtia tondũ we areka igongona rĩa ngatho. No ngamenya tondũ ndĩ mũcendo ndathiĩ hau nĩ ngakĩruta ngiri ciakwa 50 kana 100 na ngĩnengerwo kameme, nĩ ngwenda kuonithia andũ bũrũri nĩ kũgoragwo. Ũguo macokete kũngania andũ kuma gwita, rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩragwo ũhoro wa Rũirũ nĩ kuonganĩtio andũ, makarutwo na kũrĩa gwitũ, makarutwo Gĩkũyũ, makarutwo kũrĩa kũngĩ, makarehwo nĩgetha rĩrĩa kũrĩrwo ũhoro wa UDA kana kũrĩrwo ũhoro wa Kenya Kwanza magakiugĩrĩria. We are alive to that fact. Nonetheless, ona arĩa mareka mĩtugo ĩyo magĩkaga, tondũ wa mbere andũ arĩa mareka mĩtugo ĩyo magĩkaga nĩ kũgeria gũpaint thirikari ya William Ruto as a failed government, which is very unfortunate. Wĩ mũtongoria kwanja mũthure, na ũgathurwo kwanja na kĩama kĩrĩa kĩrathana, ũgakorwo we nĩ ũgũkorwo atĩ wĩra waku nĩ gũkuaga andũ ũmatware mĩcemanio ya mũingĩ nĩgetha makonania ũrĩa thirikari ya William Ruto ĩtararuta wĩra. Atongoria acio matikariganĩrwo nĩ tũĩ, na matigecirie tũtiramenya. We know and we are aware of the tactics iria marahũthĩra kũrehe andũ. Nonetheless, mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ ũrĩa wokĩrire agĩikia kura Kissinger ena kĩhoto kĩiganu gĩa kũ-demand services kuma gwĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, na thirikari ĩno rĩu ndĩrĩ na otherwise, na ndĩrĩ na njĩra ĩngĩ. The only way they have nĩ kũ-deliver kĩrĩa merĩire Mũgĩkũyũ, na Mũgĩkũyũ hatirĩ handũ etagĩrĩra athiĩ amathĩrwo, areherwo, arĩe. Mũgĩkũyũ igakorwo ndĩrenda gũtwara mboga yakwa kuma Kĩnangobu nginya Marigiti, make sure barabara ya kuma harĩa ndĩrarĩma gũthiĩ nginya Marigiti ĩ sawa. Angĩkorwo niĩ ndĩrenda gũthomithia mwana wakwa, make sure atĩ thukuru ĩna arimũ a kũigana, ĩna gĩthomo quality. Niĩ nĩ ngwendia matharũ kana nyendie kahũa gakwa kana macani makwa kana iria rĩakwa, mũirĩtu wakwa kana mwanake wakwa eke atĩa, athome. Na therefore ta Mũgĩkũyũ ndaroria maũndũ maingĩ, na wa Mũgĩkũyũ ndarenda ũmũrehere mĩtu ya kũmũhe. Nĩkĩo tũratindĩkĩrĩria andũ aitũ moe fertilizer ĩrĩa ĩraheanwo nĩgetha mũndũ ahote kwĩrĩmĩra na mũndũ ahote kuona kĩrĩa gĩgũhota gũkĩmũteithia. Ngiuge kũrĩ atongoria arĩa, because this is the problem Kissinger, kwĩna atongoria rĩrĩa Gĩkũyũ gĩkanyitana kana gĩkũnyitana kĩarie rwario rũmwe, trade kana currency, their currency, political currency, kana ciringi ĩrĩa monjorithagia ciaca nayo nĩ ciringi ya kũgayania. Na matirĩ hĩndĩ mendaga, na matirĩ hĩndĩ mendaga gwĩtĩkĩra ũrũmwe ũke, tondũ ũrũmwe ũngĩũka ciringi ĩyo yao ya kũgayania nĩ yatuĩka valueless, na nĩ yaga value thĩinĩ wa ciaca cia Mount Kenya. Na therefore no nginya tũkĩre tugĩrĩrie atongoria arĩa mararuta wĩra wa kũgayania Gĩkũyũ, tondũ let me tell you, na ndoiga ũũ, ona kana ndwaheire the honorable William Ruto kura na Rigathĩ wa Gachagua, the truth and the fact is that they are the heads of this government, na nĩo thĩinĩ wa gatiba mahetwo ũigĩrĩrĩki kũringana na icunjĩ cia gatiba iria ciĩkĩrĩtwo gũkorwo magĩtongoria thirikari. And therefore it is unfortunate, na nĩ gũtũnyarara ta Gĩkũyũ, nĩ gũtũmena ta Gĩkũyũ, nĩ gũkorwo twagĩire gĩtĩo ta Gĩkũyũ, nĩ gũkorwo tuonete ũgatwetha ũgatwaga hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũtweherania na thirikari ĩrĩa ĩkuo, tondũ ũratwĩra tũtigathege, ũratwĩra tũtikaheo maendeleo, ũratwĩra twanjie kũrũa na thirikari ya William Ruto ĩrĩa ithuĩ twethurĩire nĩgetha tũrehere maendeleo. Na ndũĩ thirikari ĩhũragwo ĩrĩa ĩtararuta wĩra? Thirikari ĩno nĩ ĩraruta wĩra. Ona thirikari iria hihi gũkorwo igĩtũhũrithia ta UDA na kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza nĩ thirikari cia matũra. Na turonire governor mũndũ gwĩtwo James Orengo, na atongoria othe meyumĩrĩtie na makauga nĩ ũndũ wa kĩrĩa twareherwo. Tareke ngwĩre tondũ niĩ ngũkũhe ndarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Siaya kũrĩa Ugenya,
twina the Honorable Moses Kuria tugithi kuhingura aggregation park ya county ya kundu gugwitwo Siaya county na ngwire muthuri ndirĩ ndathiĩ kũndũ ngona tũnyitĩtwo ũgeni state nĩ ta president no uge Moses Kuria oka nĩ ta president wathiĩte Siaya nĩ ũndũ wa andũ acio ũrĩa mara embrace maendeleo na ũrengwo akiuga haha hatirĩ ũhoro wa siasa ĩno nĩ gatiba na gatiba yugĩte thirikari nene na thirikari ya county no mwaka cirute wĩra nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa Wanjikũ wa county ĩrĩkũ ĩyo tũtinanina wiki igĩrĩ ũcio president nĩ athiĩ kũu nĩ aheana mirioni 57 cithondeke thibitarĩ yume health center thiĩ level 4 hospital kũu na no arahingũrire kĩganda kĩngĩ na nĩ arahingũrire bara ĩngĩ tondũ andũ acio nĩ moĩ bata wa maendeleo. Let me tell you, andũ acio maimaga kũrĩa kwao magoka kũgoma Nairobi kwao gũgĩthiaga na mbere ũgacoka ũkona Mũgĩkũyũ ũciarĩirwo Kiambu na ũrereirwo Kiambu akĩrehe mũgomo Kiambu nĩgetha Kiambu ndĩgathiĩ na mbere na andũ arĩa maratũma ĩkĩre mũgomo Kiambu matigire kwao Siaya matiga kwao Homa Bay matiga kwao Migori matiga kwao Vihiga matiga kwao Busia Bungoma gũgĩthiĩ na mbere moka kũgoma gwa Sakaja Nairobi nawe tondũ ndũrĩ na wendo wa itũra rĩaku na ndũrĩ na wendo wa rũrĩrĩ rwaku rĩ ũkanyita andũ 500 ũkamekĩra moke magome Kiambu town nĩgetha tata wanyu kana your brother kana your sister age wĩra na aremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciake cukuru. That is the most unfortunate thing about our community na andũ a gwitũ Mount Kenya ũcio nĩguo thĩna ithuĩ twambĩte tũtanamba kũmenwo nĩ andũ arĩa angĩ tũkamba ithuĩ tũkemena ta rũrĩrĩ and that is the truth no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno atĩ andũ arĩa mararokia haro rũcinĩ ya kũhũra atongoria aitũ marĩ ega kana marĩ ũru nĩwe Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ andũ arĩa maragiria development yĩkĩke ti atongoria na kũu nja nĩ atongoria gũkũ ũgakora ta rĩu ũmũthĩ ndĩna kĩeha tondũ ndingĩgĩtiga kuga ũguo mũndũ gwĩtwo Kissinger tũrathiũrũrũkire kaunti 16 na the Honorable Moses Kuria kũhingũra iganda nĩgetha anake aitũ mone mawĩra kũrĩa tũhingũrĩte na kũndũ kũrĩa kwĩna thĩna mũingĩ mũno nona andũ 7,000 mararĩha ku apply kwa jeshi kuma National Youth Service makĩria ma andũ 3,000 bwana Kissinger from the reports iria tondũ andũ othe nĩ makĩneanire maratathi makĩria ma andũ 3,000 nĩ arũthiomi rũu tũraria no ngũmakie ngwĩre tiga kaunti ĩtagwo Laikipia na kaunti ĩtagwo Meru mahingũrĩte industrial park ciao ikanjia kũruta wĩra na kũrĩa kwa Chiaredo wa COG ũgwĩtwo Waigũrũ tona Waigũrũ nĩ kĩanjĩtie gwakwo tiga kaunti icio ithatũ kaunti ici ingĩ ciothe gũtirĩ mũndũ ũrĩ weringithia ona gũkũ gwitũ Kiambu tũrĩ kĩndũ gĩtagwo procurement ndĩrĩ yarĩka kaunti 18 iria cia mbere cikomparaĩte nĩ hĩndĩ mbeca ciao ira processwo ũguo andũ acio matũtiga itĩna rĩigana atĩa bwana Kissinger tondũ thaa ici ũngĩkorwo kaunti ya Busia contractor hakuhĩ kũrĩci certificate ya mbere ithuĩ tũtirĩ tũrarĩkia Kiambu nginya procurement ona mũgũnda tũtirĩ tũradecide nĩ hatũgaka ona contractor tũtirĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ta Mount Kenya rĩ tũkoimĩrĩra kũ na nĩkĩo ndĩroiga His Excellency the Deputy President ena wĩra mũritũ mũno wa number 1 gũtũnyitithania na number 2 gũtindĩka andũ arĩa tũthurĩte nĩgetha mahote gũtwarithia maendeleo na matige gũtigwo thutha maendeleo. It is unfortunate ũmũthĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Kissinger Moses Kuria aima Ministry ya Investment Trade na Industry tũtangazĩtĩirwo special economic zone kũrĩa Thika nĩ tondũ wa ngururano ya mũndũ gwĩtwo governor wa Kiambu ndangĩtĩkĩra kũneana mũgũnda nĩ agiririe process ĩthiĩ na mbere rĩu ũmũthĩ ũyũ tũngĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo special economic zone license twĩna investors maigũire marenda kũ-invest metereire no rĩu megũthiĩ Busia tondũ kwĩna special economic zone megũthiĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna EPZ megũthiĩ Mombasa special economic zone megũthiĩ kũu kũngĩ tondũ ithuĩ ta Mount Kenya nĩ twaregire kũhũthĩra kanya na andũ arĩa maraheana EPZ SPZ ici rĩ no andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Very unfortunate. Thank you mũno Governor na nĩ ngũgwetha oro rĩngĩ
Yes. ndaigua hena maundu maingi muno turabatara gukorwo tukinyukitie na ni ngatho muno makiria. Nina ndakena. Thank you. Ungĩnjĩtĩkĩria nĩ mũndũ ũretagwo Alex Thuita wa kuma kũrĩa Bibilioni ageithĩke. Na wa kerĩ na wa gatatũ. Yes, Catherine Wataku na mũndũ ũgwĩtwo Peter Gakuha kũrĩa Limuru makĩgeithĩke, na Ngai arathime athikĩrĩria muoroto na mũrori magũkũmbia. Thank you muno makiria na ni ngatho tumana gavana Muchendu na tondu namo mathaa ni makorwo makiina moguo twina ndagika igiri hitukitie wega thaa 3 cia rucini mathaa namo